October, advance tickets 1500 peke yake, watu wa regular VIP P5, alafu VVIP 5k. Ingia tu pale ndani ya Little Events Ticketing upate tiketi yako sasa hivi. Simese boom. Kayo kamoige meka memefem Nekolaito neka memefem Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kamemefem, kamemefem. Petan's Technical College. In today's fast-growing world, one thing is sure, the power of skills. At Petan's Technical College, education goes beyond classroom and textbook. It's about preparing your life, industry for opportunity. Our short courses, barista and mixology, pastry and baking, modeling, CCTV and solar installation, nail technology, makeup, video production, interior decoration, radio production, plumbing, maintenance and repairs. Posherere, Kiambu Petan's Plaza, Roiro, Lemuru, Githurai 45, Naikuru, Thika, Kayole, Zimone 0707 490 390. Tikafagara. Vira ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni shoge kwe. Halo, tature kamera yanga no na yangima. Teke. Kafodho ni shokwe. Aria moi ni moi ati kafagara yangi mena shafashi ni shehotaneire. Utaite gima ya kafagara, tukauga ni urite gima. Shafashi guthakara, gima nayo. Tukaini tugetie mutu. Usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kafagara. Etia kafagara. Kameme FM na Kameme TV. Tukijitirira mathaka maitu Jumamothi mweri 11 October turagwetera Gema Festival Gikuyu Edition Korea Ashaki Gardens Roiro kurigania na Spa Mall. Gema Festival Gikuyu Edition ikarigithio ni Eddie Gathenge, Jose Gatutura, Wanja Asali, Waithaka Jane, Samido, Tony Wajiro Waya, DJ Debul, Poikirade Alibad 1000, Getine 1500. No ogre tikitiko hitokira *672*11#. Ticketed by Madfan. Jumamothi mweri 11 October toshamaniye Gema Festival Gikuyu Edition Ashaki Gardens Roiro kurigania na Spa Mall. Tugishajamuka metaboine ya Kameme kayuka mwigi.
Kidikoima tene kinya tene Kidikoima Iremaini kariera na kokwagira tawirorere uthaka wa mutaburuko wa macani neithwa cio kangema gitugu kanyenyaine kibutha githega kahingai tuthu kiruri karurumo wajerere kihoya kuri bona thikana gutari maroiga mutambo no kameme kayo ka muigi Niwe umenyaga Kiriaga mwiliaga Na mabenda ngeligo Gwenda kumuyolo Waitura tuturaga Liaka nityo nijowe Itura lia korogosho Wafate idhagia ndoalia Matare inya tondo Ndoali bendi wakwa Terero korogosho Lirikana matora Maria mayo ilaluo Makiria korogosho Neitura lia gomongo Wafate idhagia ndoalia Matare inya tondo Ndoali bendi wakwa Terero korogosho Lirikana matora Maria mayo ilaluo Makiria korogosho Neitura lia gomongo Ine waitura leu Kwena ndorere nyinge Nasio sigaya nitie Ororere na kwao Ororere orode Nirwa changiaro Mbare kanenea Nando ingi magakwa Kiruka gia kaini Uya mwiti thakame Ya mundu ria uteitie Kiyurite korogosho Uina kuongo mongo Nilikuwa kurinjolwa Iya sidaga dhagite Kunyitira ngaite Wafate idhagia ndoalia Matare inya tondo Ndoali bendi wakwa Nderero korogosho Lirikana matora Maria mayo ilaluo Makiria korogosho Neitura lia gomongo Wafate idhagia ndoalia Matare inya tondo Ndoali bendi wakwa Nderero korogosho
lya ngomongo Ando wasio atendi Ndiyo magitumaga Itura oliothe Lirire mboke mwaki Ndiyo maubudhuraga Maundu maingi moru Magwetesie gwatio Atini kwiria Ando arorere rwito Ario dongo moro withia Utaga isiana cianyu Witigira ine witu Tondo motendo ngetirwo Irio rikitie gukura Warikia gukura Na maguono ngetirika Baba teithagia ndoaria Matari inya tondo Ndoari wendi wakwa Ndererwo korogosho Irikana matura Aria mayuire ruo Magia korogosho Na itura ria ngomongo Baba teithagia ndoaria Matari inya tondo Ndoari wendi wakwa Ndererwo korogosho Irikana matura Maria mayuire ruo Magia korogosho Na itura ria ngomongo Thank you so much, Osheta go Father Mbuyu TBT. Ruarwa korogosho metaboine ya kameme kayo kamoige. A very, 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 very good morning. How are you this 9th of October 2025? I feel good, TBT. Good morning, good morning, good morning. Karibu, karibu, karibu sana. Ruarwa korokocho. Reda Stacy arogothe nigetha twanjĩrĩrie gũcanjamũka nake aige ruo rwa Kayole augaga werereirwo Kayole. A very, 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 very good morning. Are you ready for today? Akiingia kwenye gwaride ni Stacy na stockings na doll shoes na nguo fupi zaidi. From the top. Wikarimo tegetina niwe omenyaga Kiriaga muiriaga Na mabenda ngerigo Gwenda kumuyoro Waitura tuturaga Riaka nitio nijowe Itura ria korogosho Baba teithagia ndoaria Matari inya tondo Ndoari bendi wakwa Ndererwo korogosho Lirikana matura Maria mayuire ruo Magiria korogosho Na itura ria ngomongo Baba teithagia ndoaria Matari inya tondo Ndoari bendi wakwa Ndererwo korogosho Lirikana matura Maria mayuire ruo Magiria korogosho Na itura ria ngomongo Top shotter. Top shotter. Top shotter. Kwina ndorere nyinge Nasio sigaya nitie Ororere na kwao Ororere orode Nirwa changiaro Bare kanenea Nando
Moingi magagwa Aya. Kiruka gya kaini 1, 2, 3 Kamara. Thank you so much, the digitalist in tiny, beautiful dress, some nice stockings, and some nice doll shoes. Ukipita kwa mtu ambaye akona makusha akuguse hiyo inalaluka hivyo kama leza, lakini unakaa mzuri. A very good morning, karibu sana. Nani ajetagwa Baby Top? Yes, nani geto chef gademba del T-Master. Tata, rikushura kwa mai na wewe tago. Oh, nani ajetagwa Stacy? From the top. 20014 Kameme FM official fan page on Facebook. A very good morning. Silent listeners, a very, very, very good morning. Diaspora fans, a very good morning. It is a TBT. Jetago nyina wa Joroge, a very good morning. Yes, nani geto either one meme. A very good morning, nani ajetagwa Wajiko. Neto akinya, good morning. Good morning. Mweko aria wega. Wega fio. Niekere tete kumuona. Egai. Ajoga ni wathera. Negai. Ni wathakara. The lipstick direnda go the camera. The camera. Wana wega. Kijaka watikau. Like it. You look very, very smart. Kaya umahago thiko. Ndina to maundu 1 2 3 tutiganite. Na ndiracokeria Ngai ngatho. Amen. Wa mbere ni kurara wega na wa mbere ni gukorwo ndi muoyo. Ndina ugima mwega wa mwiri. Yes. Ndina arataya akameme meguku. Hallelujah. Makiri na mamilioni matongoretio ni wa mukira thiko ici ndararuta wira. Thiko ici ni acokire mwena wa blogging pio. Aya. Othe aria maratwirorera gututhikiriria. Onacio maraiga ati ngui icio muthini wa Njoroge. Purity ni ukwenda unira kanua ithigi. Tafadhali. Twahonokire riu maundu ni very good and very nice. Yes. Karibu sana wa Njoroge ndari na uru. Ndakira ni gukuona. Nĩ Ngai. Ithaa rĩa mbere tũkĩigua kũraire atĩa. Ithaa rĩa kerĩ twĩna njorua ya kothi. Ngai nĩ mwega. Kinya rĩrĩa cirĩ handa wega thaa 8. Na no wega kuga nĩ tũkwenda gũcokeria ndagĩtarĩ Wanjikũ ngatho. Mũthenya wa ira. Ndagĩtarĩ Wanjikũ nĩ ndagĩtarĩ ũrutagĩra thibitarĩ wa level 4 wa Mathare Hospital. Yes. Or just next to Muthaiga Drive. Na nĩ ndagĩtarĩ ũraruta wĩra wega. Ndagĩtarĩ top. Ndagĩtarĩ top. Yes. Agakorwo ekũrĩa ndagĩtarĩ wa Mathare. Agacemania na mitambo ina Kaũ Mathare. Na athikĩrĩria mena Kaũ Mathare. Yes. Mona marora maitho monana. Ngoma ikahurũka. Rĩu nĩ tũragĩtindĩkire. Na mena kana. Na mena kana. Na konoka mahana. Getagwo kayũ ka mũingĩ. Kai. Rũguo gũgĩikaire. Niguo gũikaire. Nĩ ngoretwo ndĩ na kĩndũ gĩa gũkorora. Pole. Nĩ gĩgũthira nĩ jet lag nĩ ũrarĩ Germany. Gĩtiragĩtumbũka tũkĩnyua ndawa kĩhone na gĩtirathira. No nĩ gĩgũgĩthira. Nĩ kũigua wega. Otherwise mũkĩraire atĩa generally. Ithuĩ twĩna Stacy tũraire wega biũ. Hapana. No. Abe mũndũ uge hake. Tũraire wega biũ twĩna Stacy. Nĩguo. Na kũu konanie gwitũ. Na twakena nĩ gũkuona ũmũthĩ. Ona nĩ ndakena na nĩ ndagoca Ngai. Na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũkĩmuona. Gakobia nĩ ndĩrona nĩ ka Baby Top. Ima. Araikara ũũ. Nĩ ndĩrona. Ona ndĩna gakobia kandĩkĩtwo Baby Top. Nĩ ndakũnengera. Nĩ wahe. Tondũ karĩa ũgũgĩte nako. Wa Jose nĩ anyihĩtie mĩrutĩre. Nĩ warathĩte. Nĩ warathĩte tũrĩ haha mĩtambo-inĩ. Hĩndĩ wa Jose arahumbaga wega biũ. Wa Jose smart ya Naikuru. Wa Jose smart. Ũkĩnjĩra angĩkongerera influencer. Wisha wewe. Oleago nguo cia Mande peke yake. O cia Mande peke yake. Aya. Wa Jose ndĩmacemania na Waithaka wa Jane. Jose Naikuru smart ya. Niĩ njikarĩte ũguo ndainũka rĩ.
ahotige otara tu rore rai no kire ekanyambe ekatabe to daga sayo sio ekatio daga na apu eno ndenda sayo ni ugukorwo wi muyo muno bio na ni ndiwetereire muno na njira nene no na ni umuthi ndina koma wega ni gwiciria uhoro wa muthikiriria muthikiriria maundu make riu ni ndiratiganire namo kuma ire ndukaigua ndu ndiroiga wa muthikiriria arumana ngakira aiga ni ndirari habiru ngakira tondu angikorwo ni we ndagitari na ndathikiriria guku kwa Kameme Facebook uria mundu ucio behave ndagitari kidogo ndiraigua tuturagio ni kumia darasa mukie ginya cindano ciake cindano aguthecete nayo ngui no cindano aguthecete nayo gitume AI kurora nayo nyau ikuhakoragwo nio ningi thecanire nayo na guku ngui ekubondaga nacio no mundu ucio ni ndiramwetigirire muno na ndari handu hega aca nyakwenda athie maruine na gikorwo niwe ndokaga rucini kondiru nake iko shida aikora aroka na ndawa kamba kumerera ni cia kure tukiugia ire uhoro ucio ni uhoro munene Dr. Wanjiko na riu tondu ni nguthagathaga cai ucio amba unjire Stahili na ihenya Stahili marenda ri ugie mbia uguo ona wa download app ino ya Stahili ugekira special code ugekira kiugo Kameme FM hau nahu ukamba ukaheo data bundles wana weka shopping rithiti ukame scan hau ukaheo Zawadika pap na Stahili app. Very good. Simple. Bribri araiga ni ithuĩ twĩkwathikĩrĩria ona tũtirarega tũraiga nĩ inyuĩ Dr. Sweety nĩ inyuĩ ona niĩ nĩ ndĩretĩkĩrire rĩu harĩa ngoragwo ndigĩtie nĩ ndonire nĩ inyuĩ tũrekerire brutik na mwĩ sawa na nĩ mũtũtwarĩte wega na wĩvu yanyu nĩ njega na nĩ mũrĩ sawa verified Top Gear maraiga atĩa Top Gear maratũra tũnda mĩgũnda mĩega tũngĩcoka wĩvu yao nĩ verified wĩvu yao nĩ verified na brutik Blue tick tari mikora ate Top Gear marathonda migunda mega kundu ngeka muci waku wa guikara kana nyumba cia kuonjorithagia niyo menayo makanyitana na bengi ya Equity ati ona kondu ina mbia ni kurihirwo ni bengi uri hagio kahoro giakaga gwaku oya namba ino ya Top Gear 0708 00009 0708 00009 kana wekinyie Roiro Greek Towers orie ofisi ya Top Gear Kenya waranirie na chairman. Thank you. Yes. Riu ndinaga cai gakwa haha ni urakona riu ni tuthagathage ngano mandathi aria marugaga nan Thabutha marugaga thabutha KDF mikorogo amwe ni mongagĩrĩra mikorogo magaitĩrĩria kaũki amwe ni mendete mbaga riu ni manyihitie kuma mateng'eranio nao haha kiro cie mbemba-inĩ kwembembana marĩa ngũkũ ũndũ ũmwe nĩ njega nĩ ya kienyeji arĩa mendete hot dog maũndũ matiganĩte kĩndũ gĩothe thegera batara mũtu wa ngano Joy Millers Limited mena mũtu ũĩkaine ta Raha Premium ngano ũyũ nĩ mũtu ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ Raha Premium ngano nĩ mũtu mwega wa ngano kũruga tũcabaci na indo icio ciothe cebecebe cia ngano ndakũgwetera Raha Premium ngano ũkoragwo fortified multi-purpose baking flour wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe thogora nĩ mwega kũringana na ũrĩa ũgũgĩkorwo wĩbangĩte ũgũre bagiti ĩmwe bagiti igĩrĩ kiro igĩrĩ na ũkũhũra namba ĩno 0723 730 539 ongera kumenya maingĩ megiĩ mũtu ũcio hũra 0723 730 539 kia office ciao ciĩkũrĩa Roiro Greek Towers wona wekinyia kũu kana ũkĩhũre namba ĩno 0708 00009 0708 00009 wĩgwatĩre mĩgũnda mĩega na mĩgũnda verified. Victoria Shai. Aya gudo chapati na chapati kama tu ucio wala aya ne twage tiganari ndona toro ndabagĩte gũthiĩ magũrũ biũ nĩgetha ngĩkinya mũcingo ndĩ mũnogu ndoke biũ ndĩigĩrĩre niĩ kũingĩra nĩ bwetete Waithaka wa Jeni is my very friend Waithaka wa Jeni nĩ Sweety wakwa yani ha ndũĩ twendanĩte mũno na Waithaka hũga nĩ hũga rĩu rĩu ndĩmũtangathagĩra ndaci kũrĩa guothe arathiĩ rĩu
ndä live ngeigira guo social media guthii uguo ri Waithake live Ngai. nä ndä må buataga ngä ona nä kä arau to kwä na andå maraingä live må no thikå ici nä ngå kå haicio to Waithake araingä live niä kå ingä ra live rä ndä raiguire akiuga wa Jose Naikuru no tigwa kä oi tigwa gathemba Naikuru wa Jose Smartwear no gatekeeper wa Jose Smartwear Naikuru ndä kama samia ndä roria atä rä rä å ngä ona athiä te kuo må thä mambirie kwaria tene na ndå renda maria ndä na thä na marie no nä ingä rä two nä ingä orä tio wä ta mwene kuo ndä ta Mwanzirici Pioneer etagwo entitlement ndä ramenya nä kä å riri supply ya nguo ä nyihä te ndarikana nä waranä te heo nguo biå hä ndä arä gie na influencer å ngä oreagoya amandä meke yake ya kå ingä ra mathä angä wanä kire mä atå å tindä å kiuga nä wa Jose å kageho gakira gå kä manä rä ra atä a ndakira atä å kanjä ra må thä wä smart må no chini ya maji hena må ndå rahe nguo Naikuru icio kä mi må ndå gaicio nä citå nawe icio ndigå kwä ra no no ndä ragä cokeria ngatho no wa gwitå må ranga no må gä kå yå witå ekwa wa Jose na Naflax riu ekwa wa Jose na Naflax tũkĩra Naflax magĩkuana nao maregere t-shirt theri ona nĩ Naflax rĩ agĩkorwo nĩ arathiĩ kwa Jose rĩ rĩu nĩ ũthaithane Naflax ti atĩ wĩciria atĩ candia na thĩna ũcio mũingĩ atĩ ũkĩmwĩra atĩ rĩu mũticane rĩu nĩ ũgathaithana rĩu Naflax rĩu nĩ nyihĩirio nĩ nguo no mũndore no ti kwaria na entitlement Naflax candi ndũkĩndore ũguo tondũ Waithaka nĩ arakĩrorirwo nani kũrĩa ngoragwo sounds better nĩ aretirwo kũrĩa nĩ wa Jose Smartwear ona nĩ mũtikĩndori na bado rĩ ona Waithaka ũcio candi rĩ no akoragwo kwa mũndũ ũtumaga nguo wĩtagwo Levitex wasaboni rĩu nĩ ekĩrĩte cia Levitex designer ũrĩa wamumagarĩtie agĩthiĩ airport haya mũtikĩ moya nguo ciothe basi cokera iria ciaku ndambia gũcokera nĩ mũkũmenya ona no nĩ ingĩkĩigana nĩ watunguire cio kimi nani mũtikĩonio nani Waithaka rĩ kũmaka rĩu ũragĩkoma kũ ndĩranyitwo nĩ mastress ndakiuga atĩrĩrĩ Waithaka rĩ nĩ mũndũ iria ũtangĩciĩrĩra kĩndũ ndũngĩciĩrĩra kĩndũ nĩ gũka kũrĩa ndũkamakĩra na ithuĩ quarantine tũkorwo tũrĩ aingĩ mũno na tũtininagĩra nyeki ũguo ndigakũhe ngoro thĩna wa Jose ndũgagĩbute tiga kwenda rĩu Waithaka arathire na ngita rĩthiaga na mbirika arainaga kũu nĩ kuma live ya Waithaka rĩ rĩu ũguo ndona nĩ auma live athiĩ nduka ĩngĩ mendagia ya kĩrĩa ya indo cia ciana ndecire kũu nĩ kwega tondũ Ngai nĩ ũkĩmũtanahĩra nĩ ũkũmũrathima na twana icoto Waithaka likugongea aca nigongea umegongewa nyanyins ũreka atĩa rĩu ũi rĩu niĩ ndĩ hau rĩ ndauma live ĩyo rĩ o ũrĩa rĩu mũndũ agĩcroraga wa siripu witũ rĩ ningĩ Ngai araingĩra live ĩngĩ haya nĩ ona ndiramakio nĩ ũrĩa araugaga nĩ wa mbere rĩ andũ makoragwo me funny mũno andũ maroraga background maramba marona live yake rĩ niĩ mũno ndithikagĩrĩria kĩrĩa andũ marauga nĩ ona niĩ nithiaga kũrora background na kũigua inegene you have to be very unique in this world niĩ ndathiĩ live rĩ ndĩranoti no ndĩramba ndĩrakira ngĩthi comment ndĩranotice andũ maramwĩra atĩrĩrĩ rĩu ndũgĩthamĩre nyũmba njegega ĩ tondũ thutha rĩ background nĩ ikonia
Tatu tigana Avriguera akiugatiriri. We, ciana ici kirai hau. Oguo turacatĩinĩ nĩ sitting room. Gĩarateng'erania na mbia cia Karuma. Aracoka rĩ nĩguo ndũrongwereria microphone rĩ. Ateng'erania na mũhothi. Warwaru. Rĩu etĩte ya mama na cucu. Na akauga mama ũcio wao no atuĩre matagĩthũri. Na ithuĩ mũkonyondo ũcio maharagane. Wow. Iya. Rĩu tũkĩrora kamera rĩ ithuĩ tũgeragia kũrora surroundings. Ena gathundo haha. Gathundo ga biũ. Andũ marauga nĩkĩo. Masambaya. Kainda-inĩ karĩa gaitũ. Arauga onaria atĩa kana atĩa mũtigathirane nake nĩ season. It's very nĩ mood ciĩho. Arathiĩ na mbere. Arathiĩ na mbere rĩu nĩ gĩkoragwo na low intelligence. Very low intelligence. Ambia kuga ona tiga ũguo nĩ athiĩte kũrĩa bypass kanitha mũthenya ũcio wa igongona. Athiĩ rĩ ati onaga andũ magĩtũmanĩra message cia WhatsApp. Ati ndakaneo microphone. Rĩu anĩguo tũroranagio no mũne. Rĩu intelligence irauga atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa mũnene enaguo nĩ indo ici. Nĩ thendi. The raw intelligence that we have. Irauga kĩrĩa kĩramũmakia nĩ tũbeca. Arahũthĩrwo nĩ andũ arĩa metagwo rĩrĩ nisi. Aya. Nis. Meke atĩa? Maharaganie maũndũ. Maharaganie ngumo. Tondũ ngĩrora rĩrĩ arokĩra ũtukũ na mũthenya akĩaragia ndeto icio rĩ. Nĩ hau ndũngĩra ndeto mũthenya ũmwe ũtigane nacio. Na tũkũ understand. Wow. Ndũngĩaria ndeto ciene mweri. Ndũngĩaria ndeto ciene mweri. Anyway, wĩra ũrĩa warĩ mwega nĩ warutĩkire. Nĩ warutirwo. Na mũthuri ũcio nĩ ndĩronire nĩ anjĩtire therapy. Na thibitarĩ. Tũkamwendetheria kũhona kwa naihenya. Ara tũracugurĩkĩra rĩu nĩ ya mama wao. Meke. Wasiripu tu ũgũgĩtwĩta rĩu. Nĩ agũtwĩra rĩrĩa tũgũthiĩ gũcangĩra ya mama wao. Na masiripu kĩmwĩre nĩ henaga mbera. The brand ambassador wa Beradona. Thundo etanathira. Keige. Andũ angĩ maragia bũrũri. Nĩ ũru mũno kwarĩrĩria mũndũ mũrwaru. Tondũ gũthiĩ wega na gũthiĩ ũrĩ tikwenda kwa mũndũ. So it's neither here nor there. Forget about it. Nĩ kiugo rĩrĩ. O ũrĩa mũtungatĩri araugire scope. Arauga atĩrĩrĩ. Ona wacio mama wao rĩ. Mena ciana ciumire social media. Noguo. Ĩtiga kũmũrĩka ciarĩ angĩ. Anyway, tũrĩ hau rĩ. Andũ arĩa matũgiĩte biũ tukũ mũgima. Ngai. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo virus. Haya. Mena bacteria. Haya. Thaicĩ kĩrĩ bacteria ũrarĩrĩrio. Kũ? Kũrĩ andũ othe. Haya. Siasa-inĩ rĩ. Mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ nĩ bacteria. Nĩ bacteria maracera na brother yake virus. Virus akoragwo wa mũnyoro. Nake bacteria aikaraga kĩ? Kazondweni. Rĩu bacteria ndakĩrwaragia andũ. Na ũrĩa nĩ aririe. Auga kĩrĩa baba ti mũrwaru. Sawa. No ti hohoro rĩ. Bacteria no ũrarũĩrwo. Bacteria no ũrarũĩrwo. Left center. No ũrarũĩrwo. Nĩ anasiasa othe. Kũratuĩka acoke gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩnene. Acoke kwa mũnene wa bũrũri. Tondũ kũratuĩka ũcio na baba wa Roma. Nĩo mena future ya bũrũri ũyũ. No we wakĩingĩra kũu comment section. Tatizo no raheana. Iraheanwo nĩ wanasiasa arĩa meyumĩrĩtie gũkũ nĩo mararehe thĩna. No tigana icio no ndũrĩ aguna. Kĩrĩa andũ tũire cinyitĩte thinga. One and only. Nĩ ronire hĩndĩ ndarigĩrwo nĩ gũkũhe story ĩno. Kũratuĩka rĩrĩ wanasiasa othe rĩ rĩu maingĩrĩire mĩbira-inĩ na mathako-inĩ. Wanasiasa wote wameenda kwa soka sababu ya campaign. Ati ũngĩrora wanasiasa othe thaa ici rĩ marahũrithia mĩbira. Ona he mũrata guo ũhũrithagia i. Thĩna ũkĩra rĩrĩ meka ũguo rĩ maraheithia athaki a mĩbira uniform itarĩ njega. Uniform iria athaki a mũbira maraheo tanyitĩrĩra hau ĩno nĩ arũga.
mathaa ukimenyithio ni I&M Bank. Pesa ciaku riu no cikure ona ihenya riria waciga haria hagirire. Shinda milioni na I&M Bank. Deposit ciringi 2,000 akaunti-inĩ yaku, wĩgwatĩre point na wĩingĩre mweke-inĩ wa kwĩhotanĩra. O kiumia ahotani 10 nĩ marainũkia 50,000 Kenyan shillings, na o mweri mũhotani ũmwe wa ciringi milioni 1. Oya mweke ũyũ, save mbeca na I&M Bank. Deposit maita maingĩ o ta ũrĩa kuohoteka, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Campaign ĩno yambĩrĩirie tarĩki 12 August na ĩgathira tarĩki 12 November mwaka ũyũ. Shinda milioni na I&M Bank. I&M Bank, on your side. Terms and conditions apply. ECLB number. Ate uniform cirahora. Uniform iria maraheo nicio cina thina. Tondu maraheo uniform cia raithi piu. Oigataruka meke wanja. Ruku ratuika uniform iria maraheo ti gutaruka. Iraka na mwaki mundu agitengera mubira. Na neho riri cio othe moka ri munene wa bururi. Ni uraririkana hindi ya mubira. Hau niho mathina make mothe mambiirie. Riu virus irokira ku. Virus ri matiragituika nio marabanga mibira ino yothe hotanu. Odo wothe woimira virus na bacteria nio maraigirirwo. Mundu arwara ni virus na bacteria. Karojo na wa munyoro. Riu kuratuika atiriri nikio munene wa bururi ariraga hindi iria China akaribicaga andu a China. Tondu kuratuika atiriri nyumba ciothe ri ni eranĩire. Akihe jesi, akihe athaki a mubira, irigwa koma heki, akihe arimũ. Aya maumĩte China ri. Ndarĩraga nĩ gũkena, arĩraga nĩ kũrigwo thĩrĩrĩ Ngai akũmaheki. Ario ri. Arauga thina ni virus na bacteria. Na ruda to iria cihiũhĩtie magũrũ nĩ cia JKIA. Kai kiwanja gĩa kiratuĩka gĩtuĩkĩte gĩcukĩro. Ningĩ rĩu nĩ gĩthire na Adani. Ni ndwarikana mbica ici tũronagio mũthenya ũngĩ. Rĩu nĩ Adani kana no? Kũratuĩka nĩkĩo gĩcukĩro kĩa ndawa cia kũrebia. Ngai. Haya. Na nginya gatheti-inĩ ũmũthĩ kuga hena madamu ũrorũra kũu wĩna mbanji gũtirĩ kũndũ ataraingĩra. Everywhere aratukania everywhere na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria. Atĩ macanũkĩte o nginya andũ acio mena ndawa magĩũka matiragerio harĩa ngui irĩ. Haya. Nĩwe ngui ndũngĩkĩmĩra o nĩ Stacy ndũkamũnungĩre. Kana o nĩ wakĩrumba ndũkamũnungĩre. Mamenyete nginya mũndũ ũrĩa wĩna ndawa aragerio haraihu na ngui. Rĩu menya harĩa tũrorete ta bũrũri twahota kũhingĩrwo nginya international flights. Ile direct shitagwo direct flights. Direct flights. Tondu nĩ kĩronio nginya America ĩkĩrehe thĩna. My goodness. Gũkũ gwitũ. Ũmenye nĩ tũrĩ ndege cia bata mũno ta ya kuma gũkũ nginya New York. Ya gũthiĩ direct Guangzhou, Brussels, Frankfurt, iria kũndũ top UK. Yes. My God. Ũguo nĩguo kũhana. Tũtirakĩmenyera gũgũthiĩ kwĩ mũndũ ũranyitirwo. Rĩu rĩ kwĩ mũndũ mũnyite. Kwĩ mũndũ ũranyitirwo atindire kwa DCI gũkũ akĩũrio ciũria. Acoka ararekio. Nĩ hĩndĩ marabuatĩrĩra maũndũ make. Nginya ngĩrekio. Rĩu na thĩna no makiuge nĩ ndawa mangĩkĩhĩtĩra nduthoki o kũu. Angĩkorwo nĩ marahĩtũkia ndawa rĩ nduthoki. Ũrehe ndarigwo atĩ ndabanga gũthiĩ Germany no ngũthi. My God. That's serious. Kome kwambia kũrora andũ arĩa airũ. Rĩu tũgwĩka atĩa rĩu? Gũtirĩ ũndũ ũngĩ no tũmboekire ta bũrũri ũrĩra wa Wanjikũ. Rĩu wamboeka? Niĩ mboekanĩte gũgĩka atĩa rĩu? Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Watu wetu wameumia sana na hii economy. Watu wetu hawana pesa, watoto hawana fees, watu hawana chakula kwa meza. Na gũkũ ndũrĩte na mathĩna maingĩ mũno. Matigatũthondekera mabara makinyiria mũhaka-inĩ. Ona tũroiga tũtikũmathura. Thirikari ĩno tũrĩ nayo nĩ kwenda ĩtũicirie mũno tondũ andũ rĩu nĩ marakinya handũ makohe. Twakĩrigwo nĩ wĩra ũrĩkũ makĩrutaga onao. Twakĩmathurire. Nĩ ta haroneka matiangĩarario nake Gachagua akario. Ngwĩhoka no magũka maiguana. No njĩre Gachagua hĩndĩ ĩrĩa marageria kwarĩrĩria rĩ atige gũtua ta aratha Matiang'i. No marehe njatĩkano ĩno ndagũthaitha mũndũ gwĩtwo Ruto akaingĩra rĩthathi. Tondũ mangĩanjia gwatũkana thaa ici hau noho tu tamwĩra agĩcoka. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba.
Mbeũ njĩthĩ no mathiĩte na mbere gũthing'ĩrĩrio moe kura kwa wũingĩ na arĩmi a macani maroria fertilizer ndĩgacĩrithĩrio ta imera iria ingĩ. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 5 nĩ riũa rĩhanda kĩongo gatagatĩ na mĩhonia ya atumia arĩa mekĩo kwambĩrĩria kuonekana. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ no mathiĩte na mbere gũthing'ĩrĩrio kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra namba nini ya andũ gũkorwo makĩyumĩria nĩguo kwĩyandĩkithia. Richard Mugo harĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Rĩrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩbaka ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere mĩbango ya wĩandĩkithia wa kura icigo-inĩ itiganĩte cia gũkũ bũrũri-inĩ. Akenya na makĩria mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo kwĩyumĩria kwa wĩingĩ kwĩyandĩkithia ta aikia ma kura nĩguo ũkanyita itemi ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Niĩ ndĩrenda kwĩra Gen Z na andũ arĩa othe marũrũnganaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa nĩ ibinda rĩega rĩa kumĩra nĩgetha woye kura ũkahota kũinũkia thirikari ĩno twĩnayo. No auga atĩ nĩ kumĩra barabara gũtheria ũtekwoya kura, ĩno thirikari ndĩkainũka ũtekwoya kura. Na IBC nĩgeri kuretera andu kura macinani nigetha andu makuhĩrĩrie nĩ ũndũ andu nĩ matete mwĩhoko no tongoria nĩ ũndũ o mundu athuro aretongoria we mwene bandu ba gutongoria andu. Onamo atongoria nĩ morĩte kũnyita itemi begũtigĩrĩra Akenya nĩ meyumĩria na kwĩyandĩkithia kwa wĩingĩ, no nĩ kũrũmĩrĩra namba nini ya mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makeyumĩrithia na kwĩyandĩkithia ta aikia ma kura. Kĩrĩa kĩagĩte nĩ atongoria marĩa magĩrĩirwo gutongoria andu mathi makoye kura. MPs ma MCAs mageri kũmombora raia ciana iria cirenda kuoya kura na mundu wothe urenda kura. Ukiwa wewe ni wa one term uchukue kura, ukiwa wewe ni wa two term uoye kura. Nigetha thirikari ino ya Kenya Kwanza government ire tubinyiririe muno tukora ko ni arimi oko ni oboro wa mathibitari tukona ginya shani arete thina tugakorwo tu practice democracy 2027 tunuke thirikari ino ya Kenya Kwanza government through we ukoya kura. Ngiribotera Kameme kayũ ka mũingĩ Kirinyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Gwĩkĩrwo arami gwa barabara ya Juja Farm nĩ gũtũgĩrĩtio nĩ atongoria hamwe na mũingĩ makĩenda waki ũcio ũteng'erio mbura ĩtanaringa ta ũrĩa tũramenyithio na mwandĩki witũ Rose Mwangi. Akĩarĩria itũra-inĩ rĩa Juja Farm rĩrĩa arathũrimaga gwĩkĩrwo rami kwa barabara ya Juja Farm kwerekera mwena wa Athi, mũmbunge wa gũkũ Juja George Koimbũri nĩ atũgĩrĩtie waki wa barabara ĩno, akiuga ũthii wa na mbere nĩ ũgũkorwo ũkĩhingũra matũra macio, ĩndĩ akoria mwene kandarathi ũcio ũraka bara ĩyo gũkorwo na ũigĩrĩrĩki kuona bara nyingĩ ikoretwo igĩakwo na gũcoka kwenjeka kwa hinda inini. Nĩ tuonete bara nyingĩ irakwo thĩinĩ wa Juja igacoka gũthũka gwa kahinda kanini, ũguo twakiuga mũthenya wa ũmũthĩ tũgũtinda na makontractor maya mahetwo wĩra ũyũ a H-Young gũtigĩrĩra wĩra ũyũ nĩ warutwo ũrĩa wagĩrĩire, bara nĩ ciekĩrwo drainage iria ciagĩrĩire nĩgetha bara ĩno ĩkorwo ĩ ũteithio mũnene thĩinĩ wa Juja. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ bara ĩno nĩ kũnyitithania matũra ma Juja na Thĩka, ũguo andũ arĩa maigithĩtie kana andũ arĩa magũrĩte broti na mĩgũnda thĩinĩ wa Juja Farm nĩ megũkorwo mena kamweke kega ga gwaka na kũiga mabiacara manene thĩinĩ wa Juja. Nayo nĩ njĩra ĩmwe ya gũkũria ikonomi ya bũrũri wa Kenya. Ũguo njĩria na kĩitũ nĩ kahinda kega ga kumĩra nĩgetha mũheo wĩra, tondũ nĩ twarĩkanĩra na contractor atĩ wĩra ũyũ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Andũ arĩa megũkorwo makĩruta wĩra gũkũ nĩ aikari a Juja Farm na mũno makĩria arĩa marateithĩka nĩ bara ĩno. Aikari maroria waki ũcio gũteng'erio mbura ĩtanaringa na ningĩ rami ĩkinyanĩrio matũra-inĩ marĩ mothe, na oho gwĩkĩrĩra aikari ndaraca kana karabati rĩingĩrĩro-inĩ rĩa mĩciĩ yao. Ona rami yarĩ ĩkinyĩte harĩa farm ndakekĩre rami yoka ningĩ yakinya haha ningĩ arũge ibatiĩ yume akora nĩ kuma yume farm ithiĩ nginya mũico, tondũ ona nĩ iko ya mbura yaku ĩkura, tondũ rĩu yana atiganwo rĩ wona rĩu wĩra wa tũhũ kana kabekĩre nuthu rĩ nago ndagekĩre ningĩ acoke amĩrũge. Ũndũ ũrĩa ingĩhoya tondũ rami nĩ tuona nĩ ĩranjĩrĩrio, ũndũ ũrĩa tũngĩenda mũno nĩ kuona barabara ĩyo ĩrutĩirwo wĩra ĩkarĩka gũtarĩ kũrũgarũgwo. Ona barabara ũrĩa yagĩrĩte no nĩ tũrahoya mahĩkahĩke ĩhiũhe, tondũ bara ĩno nĩ ĩrathiĩ kahora na kwaura ĩtarĩkĩte ona tũgũkorwo na thĩna. Kameme kau ka mũingĩ itũra-inĩ rĩa Juja Farm, niĩ njĩtagwo Rose wa Mwangi.
Mũmbunge wa Naivasha hamwe na mũingĩ wa gĩcigo kĩu nĩ maratetia ũhahami wa mũgũnda wa reri ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ĩyo na ũrĩa ũrerĩkana ũhahamĩtwo nĩ andũ marĩ gatũ thirikari-inĩ na kũrĩa mĩhang'o ya waki wa nyũmba cia biacara cia mamirioni ma mbeca ikoretwo ikĩnyitithio thing'ata ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ wa Mbugu wa Gĩthĩnji. Makiaria na andĩki a mohoro matongoretio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Jane Kĩhara maugĩte matigwĩtĩkĩra kwĩrorera mĩgũnda ya mũingĩ ĩkĩhahamwo nĩ andũ marerĩkana marĩ gatũ thirikari-inĩ. Ndĩ mũndũ mũrakaru na ndakarĩte tondũ Naivasha nĩ kũiywo raiyũ iyĩtwe gathira raiyũ nĩ president na andũ ake. Haha harĩ mũkawa mũnene mũno warĩ nginya swimming pool wa gũithi. Haha raini ĩno yothe harĩ na andũ mahũraga biacara magĩũka magĩtharĩrio. Today matirĩ marĩhwo. Rerio rĩu ningĩ rĩu nĩ manengerete andũ angĩ kana nĩ makĩoete rĩu ngoroba nĩ cikĩambatĩte nĩ ũrona harĩ canopy ĩroneka nĩ betũrũ tũraigua harĩ na mall. Andũ acio abata mũno gũkĩra arĩa mahetwo nĩ thirikari turenda kũmenya nĩa. Atongoria angĩ kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ arĩa nĩo Eunice Mũrĩithi kana Mama Soko hamwe na Simon Wanyoike wa Nango maugĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona mĩaka 3 mĩhĩtũku ahũri biacara arĩa marĩ na risi mũgũnda-inĩ ũyũ wa reri mamomoreirwo biacara ciao na makĩingatwo na gũtirĩ ndururu ona imwe marĩhirwo. Stadium nayo nĩyoetwo na yaheanĩtwo nĩ ndana meanĩgetha twake stadium ya gũthakagĩra na tũkaheo nginya parking. Rĩu ningĩ kũu nakuo aigĩrĩte kuona nĩ maraka. Nĩ tũrenda kuona andũ acio nĩa na tũtigwĩtĩkĩra tondũ gũkũ gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩhota ku expand maũndũ maitũ na maũndũ ma public. Kariuki na mũkawa mũnene mũno kiwango ya 5 star na mokire makĩmomorera Kariuki bila noti na Kariuki arĩ nari ya mĩaka 30. Aya maraka rĩ ona tũraigua maraka nari tũrekĩũria kĩrĩa kĩnene tũroria na thirikari itũ rĩ risi ya Kariuki rĩ yarĩ ya karatathi ĩno ĩ haha rĩu gũtuĩke nĩyo ya cumba. Mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ Simon Peshi augĩte gũtirĩ mũndũ wĩtĩkagĩrio kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ na ũrĩa ũkoretwo wirigĩtwo na kũgitĩrwo na njĩra nene. Hii mradi ni kubwa aje mpaka redi imekatwa mahali nimekuwa ikipita njia yake. Kwa hivyo ndio concern tuko nao kama watu wa Naivasha wakaji wa Naivasha na ni mzuri tupate majibu. Kama serikali inafanya kitu halali, wananchi wanafaa kuhusishwa. Sisi tumeona mjengo umetokea juu, hadi tunashangaa na ni kwa reli. Tujue nani wao akona immunity ya kujenga kwa reli anakata mpaka reli. Handũ-inĩ ha Kameme kayuka mũingĩ Naivasha. Njĩtagwo wa Mbugu wa Gĩthĩnji. Na riboti ya wa Mbugu wa Gĩthĩnji kuma Naivasha nĩyo yatũtirihera mohoro ma thaa 5 mangĩ marĩ gũkinyĩra ciĩhanda thaa 6 tũgagũkũrana na njĩra ya mwanya nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mwaũra wa Wanjikũ. Yes, who are you? Very good, thank you. Kiona bebe ha ira kuhorera rũĩ gũkũhũrĩra angaitirikanaga wĩna kĩcũhĩ kana ona inyuĩ mũtimaidaga kũhũrĩrwo karũhĩ kidogo kwa upari. No rĩu aya nĩ athikĩrĩria acanjamũka nĩguo na makoragwo me hyper o ta inyuĩ nĩ mũcera na mũkũndũ nĩ makũndũkire akũndũkaga o ta nĩ matwabatĩkire na nĩ manga nĩ mamuobatĩkire tondũ ta rĩu ira ndathikĩrĩria nĩ ira mũrahũraga thimũ nĩo maratũhũragĩra ona rendo ndĩraigua marigire atĩ nĩ tũra stage managire thimũ icio ukarigwo atĩrĩrĩ tũngĩhota atĩa kũhũra thimũ tũmenye nũ wonire wĩra tereba nũ ũrongithia nũ ĩno thimũ ona ũtangĩkĩona nũ ũrahũra na nĩ randiraini ĩno actually ndĩrutaga namba ya mũndũ iyo na ndĩonanagia namba no nĩrĩrĩ nĩ wĩra mwega ũngĩrutwo no nginya gũkorwo kũrĩa andũ maraigua na kana kũrĩa andũ maraiguire matindĩkwo mũno rĩu rĩ ona mũtumũria ũrĩa ũngĩ wa last week wa Thĩka rĩ nĩguo twamwĩrĩte aria atarĩ nguo atĩ na rĩu rĩ we nĩkĩ ũgũkenaga ũguo andũ acio mari ũguo niĩ ndĩogaga rũcinĩ ngaroka gũkũ nĩ ũndũ andũ aya ona igua nĩ few city njega wega ingĩaga gũkenio nĩo nĩkĩ na nĩ ira ta ira ngĩkenete nginya ngarũgama gũkũ metha igũrũ I was so happy yes na noguo na ithuĩ tũrakenaga twĩna gũkũ rĩu tũrathikagĩrĩria mũndũ arambaga gũtiga maũndũ marĩa areka kũrũgama gũtheka rĩu no igua nĩ matwabatĩkire fiu kwa jona segment icio nĩ tũcikenagĩra mũno nginya rĩrĩa kũratuĩka nĩ Dr. Wanjikũ rĩu nĩ athũkĩte rĩu ũyũ nĩ tũkũmwethera rĩtwa tondũ Dr. kidogo nĩ rĩroranwo Dr. nĩagĩrĩte ndagĩtarĩ ĩno nĩ we ũtonũ ũramũiguire ũcio nĩ ndagĩtarĩ ũngĩthia kũhe ndawa arakuhĩrĩria wa Kanyugĩ ara
ngiuga mortician no anya ndagĩtarĩ ca nĩ ũcio ndangĩtheca ono agũthĩnjana ona gũthĩnja aca ti surgeon ira nĩ arakĩrire njano ira nĩ atũthondeka kwanza ũrĩa wautawara ira we mora no ũthecwo nĩ cindano nĩ ndagĩtarĩ ũcio aca ndingĩtĩkĩra ũcio rĩ ndarĩ natha arakwandĩkĩra ndawa akamba gũcinyua we mwene mũndũ ũraigana no ambekĩre mũndũ kangurũko kangĩkũnina atigwo na mũndũ wene atĩra no ndagĩtarĩ imagine ũtwarĩtwo nĩ mũndũ waku na kahuiru cia thibitarĩ akamba akona na wagira mũrwaru ũyũ aya rũmemba mbarĩ ũyũ wamũrehe nĩwe kwamba kũthirwo ũyũ nĩwe thĩna ona no who thinks that way but anyway nĩ andũ ega mũno nĩ andũ hyper as you say yes na no ũrĩa twagĩkorire mũthenya no tũikarire gũtwo nĩ tũgũkoma twagĩkũruta wĩra nĩ rũcinĩ andũ matiendaga ma stress nĩ tũraria maũndũ serious rĩu tũkaha rĩu tũhũhũgwe macoke rĩu moke makandakandwo mũgongo nĩ mũndũ gwĩtwo Ngoni na Gathaia rĩu na wahũgũi arĩa angĩ ahwa-inĩ marĩkinya cio nĩ ahũgũi moke mamahũmũkie wega ngaigua rĩu acio na tondũ twĩragwo ona kĩhikaga kanua Simon nĩ arathi mũno is too much wahũgũi moke mamakande rĩu tũthiĩte ũguo yes but anyway na nĩkĩo Kameme ĩkoragwo ĩ namba ĩmwe hĩndĩ ciothe tondũ mũndũ ahingũrĩra kĩroko rĩu ona nĩ ũrigagwo ũracenjia atĩa kana ũthiĩ kũ ndaiguire angĩ makiuga atĩrĩrĩ ai ona kaba gũcenjia boyfriend kana girlfriend gũkĩra Kameme Kameme kena chama gũkĩra kĩhiko ndũĩ gaka gatikũragio cereirwo kũ ta hingũra kanua njigua kana wĩ mũrĩu wĩna hikia igana kũgerete Airbnb tareke ndona message ciaku gũtirĩ kĩndũ gakũragia gaka atigĩ kũ heart break agati by the way you can have break tutigĩ kũ heart break in fact andũ arĩa mangĩtũ heart break tondũ nĩ moire kanyamũ gaka nĩ aya oh yes no matũtungurumanie matwĩre wantamu rĩu ti andũ atĩ ũkĩhoka no nĩ andũ tũgĩikara tũkĩhoyagĩra Ngai matiganyitwo nĩ gakoma kau ũkahora nao nĩega nĩmathiaga wega nĩmathiaga na mũtaratara nĩmathiĩte wega no ũndũ ũrĩa ingĩmacokeria ngatho ona tigaga na ũrĩa mangĩkũhe nginya bataraitha atĩ ũrĩa ũhũhite kana ũhone no makwandĩkĩre bataraitha gakombe atĩ nĩ ũkũhona kũhũhita kĩrĩa kĩngenagia na andũ aya nĩ marĩ ngoro ya kũheana nĩ marĩ empathy kama jana kĩrĩ mũtumia rĩu ndĩmũũrĩire akinyĩtie 200 makĩndũ na ĩyo kwanja nĩ ĩkoragwo ĩ tradition ya Kameme kuma tene Kameme nĩ marũgamaga na athikĩrĩria wega biũ gwakinya nĩ maũndũ serious na nĩkĩo ũraigua ngĩkwĩra nĩ makoragwo me top ndĩcirie nĩ andũ athomu no rĩu gwakinya maũndũ ma wana rĩu magatororokia nĩ marĩ bipolar ndũĩ bipolar thiaga extreme both extremes when they are good they are very good mangĩtua gũkwarũka nĩ ũgũkoma thibitarĩ mathiĩ extreme nĩ gũthiĩ mathiaga na ũrĩa gũikaire ũmũthĩ okorwo nĩ mũthenya wa stress no wa stress okorwo nĩ wa gĩkeno no wa gĩkeno angĩkorwo nĩ rĩu kũhana ta rĩu tarĩ hĩndĩ ya matu no ta mafraide mamwe gũkũ ũrĩa na inyuĩ mũkoragwo mũhana rĩu nao makorwo mahambĩte metha bas magaikara rĩu gĩthemba kĩu mathiĩ mahona rĩ makauga nĩ twahamba metha kũmakĩra magakuma rĩu nduandastandaga andũ aya na andũ aya tũikarĩte gũkũ mĩaka 15 kana nĩ na 5 ũtakuongerera na kũrĩa twambĩte gũgĩcuhĩrĩra mbathi na ndũrĩ wa mamenya nĩ andũ mekĩriga no nĩ ndũramona ndũmamenya na akorwo he mũthenya ona nĩ ngwĩrĩte Stacy agatũria podcast na nĩ ngũmũrĩria haha akorwo he mĩthenya niĩ ĩndangaga nĩ Monday time ya wakiri tondũ rĩu andũ ũcio ngũikorwo ũcirũgĩte na Friday ya studio Friday ya studio ni babe ya actual station tondũ rĩu andũ aya rĩ nĩ ũramakora kũrĩa na nĩ matũũkaga
Ucemanĩtie rĩu nao live. Ona makĩamba gũtukũrana ndagĩka ithano mũkahoria kameme. Mambĩte kũrĩana hendi. Rĩu andũ aya rĩu mũthenya ũcio nĩ njũragia rĩu harĩa mũndũ nakorwo ndirenda kũrwara kaita ngĩgĩa kahoma. Ndigathiĩ. No gagĩkora no nginya tũgĩthiĩ. Yes. Tũgagĩkarania kĩa hinya. Tũkananagira. Yote tisa kumi. Nyandu wega tarau marauga ati nĩ njikarire mũno ati njagĩrĩire gũthiĩ nĩgetha cai ũthiĩ na mbere. Naigua marakwĩrĩte wĩ mũthaka, magũkwĩrĩte wĩ mwega. Imagine. Merire njogu na nĩguo mamũhĩtaga maestro. Mamwĩtire iniũrũ kũihũra. Iniũrũ kũihũra uma. No mere mohoro ma gwĩkururia na kũu. Njogu amakire. Nĩo nake arorire akĩona nĩguo. Ningĩ magicoka ningĩ magĩthigitha Nyarĩ ona kũngĩkuo. Ũguo ndangĩcanjamũka. Augire ndakenda rĩngĩ. Wegekĩaga. Ndĩrũaregere Saturday. Andũ aremi menyerete atumia marorio. We wũrire rĩ? 1926. Ũngĩmoria nĩ magũkora thiĩ ũkĩũmaga. Ũkoige. Kana ndũthiĩ ũmwethe. Kiumĩra korwo borithi. Nĩ andũ akanu. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kamũrũ wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Marandĩkĩra mwaũra mũthuri ndũinũkĩire. Mũthuri ndũinũkia mbete. Anyway, such is life. Nĩguo. Mũthuri inuka. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Mũthuri ndũinũke. Tũtigĩrwo njorua ya kothi. Reke tũthiĩ. Rĩu naniĩ ti atĩ nĩ kũinũka ndainũka ndĩrĩ o kameme-inĩ. Rũnga mohoro. Rĩu ndathiĩ mwena wao. Rĩu athiĩ nawe gũikia. Rĩu ndathiĩ mwena wao ndĩmũthikĩrĩria. Maikagia na meragwo customer is always right. They are right apart from refusing us to pay the bills. Everything is makorwo me right. Tiga harĩa manoaga nĩ biru. Hau nĩho tuonagĩra gĩa kũrĩa. Gũkũ tũtikũina rwĩmbo tũtigwĩka. Stacere atige wana. Nĩ mambania. Madamu ino ranjĩrĩ. Mũtoni tiga wana. Kamaka. Nĩira. Nĩira. Arauga atena mwana merire mareta tu rĩu no wĩna ngoma. Nĩ mwana ũrakũraga tũrĩ o hau. Arĩ Simon Makonde. Biru tũcokererie. Ici ndawa cia tũtambi gũtirĩ wĩyaruta no hathara theri ndĩrathiĩ. Nĩkĩ nawe kaĩ ũtaiguĩte Agripest ĩrahũrana na tũtambi tuothe ona nginya tũrĩa tũtaiguaga ndawa tũtiretirie Agripest. Atĩ ndũ we no ng'ano ũrahe kana nĩwonete ikĩruta wĩra? Ndakwĩra atĩrĩrĩ Agripest ndĩrathaitha tũtambi na ũrahuhĩra mathangũ-inĩ ma mĩmera. Ndĩmĩhũthĩrĩte mboga-inĩ ciakwa na tũtambi tũgathira tuothe. Ũrahũra ũmũthĩ ũkagetha rũciũ na nĩ ĩramenyerera ũgima waku wa mwĩrĩ. Ndĩrathũkia tĩri na mũgarũ na kemiko iria ingĩ ndũretera ihinda inene nĩguo ũgethe. Wĩna Agripest nĩ ũrakenera magetha maingĩ kĩmera-inĩ o gĩothe. Ĩnaguo thogora. Ndũkanange mbeca na ndawa cia tũtambi citararuta wĩra. Cagũra Agripest Organic kuma gwa Kapi ũmũthĩ. Agripest nĩ ĩronekana Agrovet ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe na gĩthimi gĩa 50 ml na thogora mũbacĩrĩre. Kũhoro makĩria tũma SMS kana ũhũre thimũ kũrĩ Kapi hotline number nĩyo 0116 333 222. Agripest, tough on pest, safe for you. Thoma ibarĩko na njĩra cia kũhũthĩra iria cirĩ mbagiti-inĩ. Agripest nĩ ĩhetũkie nĩ PCPP. It's time to hear real stories of rewards in action. Listen now as everyday users share how they earn data and cashback coupons with Stahili. My name is Randy Moses. I first heard about Stahili app through a friend and decided to try it out. Since then, I've been receiving 50 MBs of free data just by answering short surveys and giving my feedback. The rewards are instant, hakuna long story. I've also received cashback coupons when I shop in some of the major supermarkets and on items I used every day. It's simple, convenient and honestly worth it. Nimezawadika na Stahili. Umesikia? Download the Stahili app now from Play Store. Enter your promo code Kameme FM. Take a survey or scan your ETR receipts when you shop and start earning rewards instantly. Zawadika pap na Stahili.
Ni uretha hagwaka family home, rento, nyumba ya kwendia kana capital gain. Mweri ĩmwe November 2025. Herencia ni magakorwo na title issuance day na magakorwo na professionals, surveyors, engineers, architects, QSs na mavengi na ciuria ciothe ni ugacokerio. Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio ni Kameme Action Station live na Kejegaman and the corporate band makuige kuo proper. Kumenya maigi arahuka mitambo-inĩ ya Kameme kayuka mwingi. Sikia msisimko na power ya soka hapa Star Times. Pata ubora wa Bundesliga kutoka kwa magwiji wa soka ya Ujerumani. Hisi ubora, ukakamavu na sanaa ya soka pale La Liga inapokuletea dimba la Uhispania. Mastaa wanaoibuka kutoka Saudi Pro League, mechi kabambe za Saudi Super Cup na msisimko tele wa Carabao Cup. Runinga yako iko kati kwenye kila mchezo wa kimataifa. Lipia subscription yako kwa shilingi 329 ya Nyota Bouquet kwa aerial decoder ama shilingi 549 ya Nova Bouquet kwa dish decoder. Hii sio soka pekee, ni hamu, drama, ushindi. Download Star Times app usikose dimba wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Neza ithano na ndagĩka 25 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petanza Technical. Wĩharĩrie to secure your future in the skills that matter, from hospitality to beauty, journalism, mechanical engineering, plumbing, electrical, fashion, certified nursing assistant, caregiver. Petanza nĩkuo careers ciambagĩrĩria na dreams ikoya mwerekera. Tũthomithanagia in our ultra modern workshops ciĩna equipment cia kĩrĩu. Arutwo magatarwo wega kũrũnga mĩtugo. Na rĩu tũkũreheire ũtungata hakuhĩ nawe. Tũcerere Kiambu Town, Limuru, Thika Town, Githurai 45, Kayole, Ruiru na Naikuru. Hũra thimũ 0707 490 390. Ready for this Tafarera Jorua segment. Jorua yako, yes, we are ready. No. We are doing revamping. Yes. Tuna revamp. Jorua itu. Tunataka kurevamp. Kurevamp. Juu imekuwa 8 years Jorua ya kodhi. Yes. Sasa tunafikisha Njorua. Oh, Njorua. Njorua. Tu kwanza sasa tumetoa kodhi. Njorua yako kegatura ni yawe rori kuno korone ya mohai. Njorua yako githia bia. Njorua. Fatane Njorua. He's a champion. Tutikirekia. No ni tuguthirire kindu gitagwo unpaid leave. Just a leave. Kurelaxi. To relax nini? Irago riri. Nigetha tucoke tuigwa atiriri. Kana ni turikoragwo na Njorua. Wiki ithatu. Ya muicori. Tugakoragwo riu na Njorua. Ya kuyekereria freestyle. Ya guthigitha. Yeah. No tukorwo na ndagitari, tugakorwo na urologist, tugakorwo na nutritionist, tugakorwo na gynecologist, tugakorwo na ndagitari uyu niwe ndirenda twethereritwo uyu waira. Tutiramwanirira kidogo. Riu nayo guo. Tugacenjania. Tugarugaga uguo tumaundu. Inakuwa na latha. Nigetha tugagikoragwo tugaika tugicenjagia style. Tina roho wa gucinura no muthe ni njokeire wega. Hallelujah. Rucio twina family day. No kanitha. Yes. Bishop Wale Sing'ang'a mu military. Ndirenda handu no ni wega tunajituma. Tuhe exact location tugoka. Our Lady of Rosary Catholic Church. Our Lady of Rosary Catholic Church ko. Tukari nyama. Ikoragwo Ridgeways gutiringi. Ridgeways. Yeah. Yeah, it's Ridgeways. Yeah. Igogona rekabia thaa cigana? Thaa inya rucini. We ugakorwo ku thaa cigana? Thaa inyanya. Thaa inyanya na twendi hau uguo. Na muthe ni nguthie Umburi. No rucio ungugathi rucio tona rucio tugiro ria mega. Asa so ni bangite mawira ma thiguku akorwo kwi nayo. Eto ni kupange. Trimetha. They have a surprise. Really? Close your eyes. Close. Surprise. Abore gimeno ya Kabagara. Hingita maitho. Hinga maitho muthuri. Premium Kabagara Joy Millers Limited ni maraguthira mutu wa gikiro kia iguru
o ne mutu wa ngima uretwo Raha Premium oikane takavagara mutu ngima nduratigithia na oho ninge mena mutu wa Joy Max Maize Meal o ne mutu wa ngima oikaine ta mwivoko o ne mutu wa gikiro kia iguru naguo nduri na goro na ti mukonyore no akenyita wega na wanda kuria ngima ukoma pa Joy Millers makire ni undu waku ukaria ngima ya kavagara kana ngima ya mwivoko no gakigia mwihoko ungenda guitirwo mutu ucio ona ningi ukigura ni ukuingira Quickmart ni ukuingira Naivas ni ukuingira Carrefour ni ukuingira Keja ni ukuingira Mwindi Mweusi all the outlets distributors maigirete gukiingira na ungikorwo ndugikinyite kwanyu aria maraiga ndukinyite kutatuma SMS kuri 0723 730-539 namba ya kuhura ya Joy Millers ni 0723 730-539 Joki maina guothe ni gwitu guku ni kameme na ni kayo ka muingi na ni kayo ka voice of the people. It's the voice of the people na thoko no ndunginina aikorwo ithuĩ nyũmba itũ nĩ milioni 30 ucio ona president no agituhio ni irio it's never it's impossible na system na makorobo aikorwo ndaraithiria guku na ni 50 million Let me tell you about Mama Mike in our chama. On contribution day, she'll switch off her phone and even disappear from her house. Contribution amount, she'll send a quarter 8 months late. Mama Mike, slippery, unseen, ghost member, Madam Kwani Mtadu. All the same, she's an everlasting chair lady because have you tasted her chapos? Want to be re-elected at your chama? Prestige Margarine delivers the finest taste and quality, whether you're cooking, baking, frying, grilling, or just spreading. Prestige, tried and tasted. Guku guo metaini no turutagira wira niku ituge cia Kenya ikorago ituge icio tingi ni ithuĩ andu ithuĩ turi andu njorua twituma gwituma niguo tugarurire kiria twikaga o muthenya gituike umithio kuma biacara nini nginyagia iria nene tukiraga tene niguo twakira ucio rwitu na riria tuthura mutirithia uri na internet njega na mitambo miega ya kwaraniria tukahota guthie haraya makiria kinyaniria kiroto gyaku gya biacara na Safaricom Business hihinya star 485# kana ucere rurenda-ini business.safaricom.co.ke umuthi. Username Investment Limited rĩu nĩ matumũrĩte project yao njerũ ĩretwo Cedarville Estate Juja. Ĩno nĩ project njega mũno ĩrĩa ũrenderio na thogora mwega mũno wa 695. Broti ici ciendeka nini mũno kuma center ya Juja Farm. Ici nĩcio ciĩtagwo value added plots. Ciĩna barabara cia maramu, perimeter fence, estate gate, maĩ na thitima ikuo na thogora no 695 tu. Wĩhĩke wĩgwatĩre broti ici thĩinĩ wa Cedarville Estate Juja. Kobook andika kiugo mũgũnda ũtũme kũrĩ 20321 kiugo mũgũnda ũtũme kũrĩ 20321 kana ũhũre 0722 000 Njĩtagwo Ambassador Gĩthingithia ngĩkũrehera Utalii Road Safety Campaign kuma Petans. Ũmũthĩ ndĩgũkũrũirwo ngĩka inspection. Hello manager. Yes sir. We mũrutwo tanjĩra experience yaku gũkũ Petans. Kuma ndaingĩra thukuru nĩ tũkoretwo tũgĩbundithio wega biũ ngari nene automatic na manual na instructor aitũ matitukomaga matufundithagia wega nginya mundu akanyita kiria arafundithio. Petans Driving School rĩu marĩ na Utalii Road Safety Campaign kũrĩa ũraheo 15% discount ũkabundithio nĩ NTSA accredited instructors magatigĩrĩra nĩ watuĩka a competent driver. Tũcerere Ruiru opposite Stage, Kiambu Petans Plaza, Kasarani opposite Equity, Santon, Kayore, Buruburu, Umoja na Tasia. Thimũ nĩ 0721 328383. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 33. Matha ũkĩmenyithio nĩ Sawa Lotion. Sawa Lotion nĩmo maguta marĩa marutaga wĩra ngothi-inĩ yaku kwa ihinda iraya. Maigaga ngothi yaku ĩrurĩte o wega na ĩrĩ njororo mathaa 72 kuma Sawa Glycerin ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku ĩtheũke. Oho mũndũrũme agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost. Ikara ũrĩ fresh, ũrĩ mũtheũku, ũrurĩte na ũrĩ na mũtararĩko wa kũgucĩrĩria mũthenya ũrĩ wothe ũrĩ na Sawa Lotion. Kameme kayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM Kameme kayo
soka mwingi. No kameme, Thank you so much. Goko nä gwa kameme kau ka mwä ngä tå gä thiä na mbere na gå canjamå nä ngatho nä tå gå korwo tå kä gũithia live nä getha tå cokererie na part 2 ya njorua mä tambo-inä ya kameme na niä njä tegwo wa njoroge yes na nä getwo wa meme nake Wanjikũ rĩ haha nĩ ma rĩu